Aikari a itura ria Kiringa mwena wa Ngorika kaunti-ini ya Nyandarua maugite riria mihango ya kumatambiria thitima yambikirwo ni wabici ya ubunge ya Olkalau iri ngwataniro-ini na kambuni ya Kenya Power ni undu wa makenirie muno, no matiamenyete ni hangiakinyire handu manjie kwitiria utungata uyu. Kuringana na ikaria ya riria ihinda ria gwikirirwo mita na gutambia waya ria kinyire, mahikirwo ni maabitha a kambuni ya Kenya Power na aria matari na mbeca cia kurugamirira thogora uyu mendirie indo iria mari nacio na angi magikomba mbeca iria ciendekaga na ari matikahitukwo ni mubango uyu. Tariu ndendirie mbembe ni undu wa kuhikwo, tukirwo ati waya twaheo wiki igiri tukorwo twikite wiring, ngiendia mbembe ciakwa ona mbembe icio itiiganire, kwambindire thi ngakombe mbeca tondu ni ndakiri na na mwihoko ndina kirigiriro ati ni nguona tawa. Riu tawa nginyagio umuthi uyu ri ndirawona nginya na ndona ikingi icio ngakirigwo riu ri ni ciaki cirandeithia naki na turatwarithio mburuguto muno. Tanie ni ndathiete ndatumagirwo huragirwo thimu ngarigwo riu ona nguruta mbeca ku, lakini ni kahaso nigetha at least ndeciragia ona gugikinya Januari twina thitima, lakini nginya umuthi uyu ona titakure na mwihoko. Mutambo uyu wa transformer aikari aya maugite wekirirwo mwaka muthiru na nginya ni wari na mwaki, no thutha wa ihinda inini mwaki ucio ukihora, na thutha wa mieri 6 kambuni ya Kenya Power ndirioneka itura-ini riri. Riu ona kindu kiria gituturithagia ni riri, turiganetie na mwena ungi ni Ngorika thitima cia thibitari igatumurikira. Mwena uyu ngona mena thitima, ithu tugakiuria atiriri na tondu ithu twe voters ri kana ithu gatangikiririkanwo kibona ni nguithie runa kiria gitigarite tu no mwaki tu peke yake. Oguo tutirari ati na uru muno nao, no ni turaga no twende kumenya niri kana niri. Ni twekire ora kwagiriire, tugitema miti, tugitheria, tukimahe wiri ivu na indo ciothe. Ona andu aitu nio marutaga wira ucio tukona tari ona twirutagira mawira mamwe niguo nyamwe yuke tuteithie. Ndugwiciria makaya maitu ni mekuiguika ni andu acio a Kenya Power tono wira munyinyi utigarite. Kuringana na abitha uria urugamirire mihango ya utambia wa thitima wodi-ini ya Kanjuiri, tabarira nyingi iria irugamite wodi-ini no cia turumithirio thutha wa ene kandarathi matiganite kwiyeheria mawira-ini maria mahetwo. Indi abitha uyu ni eranire ati ni undu urarumanirirwo naguo ni wabici ya ubunge ya Olkalau. No ni turari tukionaga riria mbeca cioneka ta kure witagwo Nyaituga Rotara Riverside contractor ni acokete guku gakuyo ni twetereine gukugena transformer kure Nyaituga kundu hara itangini ria mai ni twetereine gukugena transformer. Oguo maririkanite gutwikirira thitima ri ni matige kucoka na thutha, ni mathio na mbere matwikirire tawa matuguithirie mwaki tondu ni matwahetwo mwihoko tukerwo transformer niwe tari njikire. Riu transformer ni ekirirwo, riu ri ni turarigwo ni kingi kigiriririe tukiguithirio mwaki. Twina mahiu na ni turenda mahiu mateithike na mabataro maingi muno mekubatario ni thitima iyo. Koguo no tukene muno andu acio mangituigua maigue makaya maitu tutige kuonaga atari mahua matwikiriire haha. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Kiringa wodi-ini ya Kanjuiri kaunti-ini ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Festus Lango.